Hĩndĩ ciothe make sure after gũ subscribe nĩ wahit gakengere kau ka notification nĩguo gakinyagĩrwo nĩ video ũrĩ wa mbere. In our previous video, Bahati Kenya aka mtoto wa mama kana mtoto wa Diana nĩ akũrĩtie followers ake makorwo makĩ recommend a Mũgithi artist angĩka collab nake, na makĩria a Mũgithi artist kuma gatagatĩ wa bũrũri, of course. Na followers makorwo magĩtũma marĩtwa ngũrani, na rĩtwa rĩkorirwo rĩkĩgwetwo mũno nĩ rĩa Waithaka wa Jane. Rĩtwa rĩngĩ rĩgwetirwo nĩ rĩa Samido, na mũhiki ũrĩa ũkorirwo akĩgwetwo mũno nĩ Joyce wa Mama, angĩ makĩgweta Jose Gatutura na angĩ makĩmwĩra akorwo ũgĩka kĩrĩa ũrenda na DJ Fatso. The only female artist rĩtwa rĩake rĩkorirwo rĩkĩgwetwo mũno mũno nĩ Joyce wa Mama, na mũini ũcio Bahati Kenya nĩ onekanire gũsettle na Joyce wa Mama. Nĩ ndeto ciakorwo ikĩrekererio nĩ website ĩmwe ĩrĩ gatũ ya mohoro gũkũ bũrũri-inĩ. As you can see, nĩ makorwo magĩ tag message ĩrĩa Bahati Kenya agwĩkĩrĩte na makorwo magĩtarĩria atĩ Bahati is set to release a new song with Mugithi artist Joyce Wamama. Of late, Bahati nĩ akoretwo agĩka nyĩmbo na artist a ndũrĩrĩ ngũrani, na recently nĩ arakorirwo agĩka rwĩmbo rwĩna melody ya Kĩnjaruo, rũrũ rũrainwo Abebo. Na hau mbere nĩ akorirwo agĩka, kana before tũingĩrĩte siasa, nĩ akorirwo agĩka rwĩmbo rwa Athiambo Othiambo Athiambo, na koguo nĩ akoretwo akĩũria followers ake kana akorwo agĩka collab na artist kuma the Kikuyu community kana Kamba, after gũkorwo akĩ engage artist kuma the Luo community. Na koguo Joyce wa Mama nĩ aronekana nĩwe wahotana, no nĩ tũgũkorwo tũkĩ expect tuone nĩ kĩ maingĩrĩte riko kũruga. Tũkorwo tũgĩcemania in our next one, na make sure after kũ hit subscribe button, gakengere kau ka red nĩ wakorwo ũgĩka hit nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra.